Nyatere stano tondu he undu njetereire unjĩre na ũng'athĩtie ta ndutu gũkũ. Na nĩ ũranjĩtie gũthiĩ wĩra kũrĩa mwĩrĩ kũheo wĩra rĩ. Kandũ ningĩ ũtathiĩ wĩra. Tũrambire kũrũgamio. Ndũkandue mwana, nĩ nderirwo ũrĩa ũrekire. Mũtinarũgamio wĩra nĩ mũndũ. Njĩra tondũ nĩ nderirwo mũratigithirio wĩra mwĩnau. Rĩu rĩu anga nĩ ta mũthutũkanio wa iruka. Ndũkarie wana nĩ nderirwo ũrĩa mũrekire. Rĩu rĩ ũrathiaga kwene kũiya nĩkĩ? Thimiti ĩmwe ĩrĩa ũranyitirwo ũkĩenda kũinũkia rĩ, nĩ nyũmba ya mahiga ũrenda gwaka kana nĩ kĩrĩa? Nĩ kĩaga kana nĩ kĩ? Kana ũratũrehagĩra tũrĩe? Ona ndũnakĩmĩkinyia nĩ ĩracokire. Ũraiya yakĩ rĩu? Itarakĩndĩ ikinya twanyitanĩire na andũ maigana ũna. Nĩguo ndakũria atĩrĩrĩ, thimiti ĩmwe nĩ ĩngĩrakũninĩire thĩna waku thĩinĩ wa thĩ? Ndĩngĩkĩninĩra no nĩũĩ mũndũ nĩakĩyongagĩrĩra kĩrĩa, gaciringi kangĩ igũrũ. Otika mũngĩrakĩnjirie ngũhe mbeca inya okorwo nĩ mbeca ingĩ ũrendaga. Ũngĩrarutire kũ? Twandĩkĩire mbacio naniĩ. Ũguo nawe ũrĩ o mũici. Reke tũtigũbuatania haha, nĩ ũtũhĩtĩirie mũno. Reke ngwĩre. Na ũcio nĩ mũtugo mũũru mũno mũndũ ũkarenda gũtuĩka mũici. Ũrenda kwĩruta kamũtugo koru ũguo nĩkĩ? Atĩ ũkaiya indo ciene. Niĩ ndaigua ũndakarĩtie ĩ. Niĩ ndaigua nginya ta ingĩkwambũrania we. Haiya. Haiya tũkinyanĩtie rĩu nawe. Ti ũndũ noguo ndakũria atĩrĩrĩ, ũgatigithia wĩra na nĩ ũrarĩhwo njuma njuma. Na nĩguo ũkoretwo ũkĩrĩhwo tũbeca twega, rĩu gathimiti kamwe nĩko karatũmaga atĩ wĩke atĩ. Rĩu ũretigithirie wĩra. Nĩ ũkwenda njarie na gĩtonga kĩu gĩgũcokie wĩra? Ai, ndũkanjarĩrie niĩ ndirĩ mwana, ndũkamwĩre ũndũ. Na ndagwĩtia mbeca ũgakĩhe. Mwana enda kĩndũ ũkamũgũrĩra. Na nĩkĩo ndoiga. Ndũkanjũrie ciũria. Ndikwenda wana ũcio wĩnaguo. Mũndũ mũũru haha. Ũrenda kwanjia kwĩigĩrĩra ũici nũ wanyu aya, nĩ baba wanyu kana nĩ guka wanyu? We ta tigana na niĩ we. Ndigũtigana nawe. Mũndũ no mũhaka mũndũ akerwo harĩa arahĩtia. Ona niĩ ũngĩigua ndĩna mũceneneko na gũkũ bara ndĩraharithania atumia arĩa angĩ, ũkaga ũkanjĩra. Wona ũtakĩrĩ watiga mũcene. Tũtiaria ũhoro wakwa mũcene, twaria ũhoro waku ũici. Mũndũ ũtigane na ũici.